Atĩ mwana ũrĩa wanyitwo nĩ Ngai agarũrwo nĩ Ngai, nĩgetha mũrĩe na mũnyue na mũhũne, atĩ mũticonokaga mũgĩta andũ arĩa matarĩ thoni na matarĩ gĩtĩo na Ngai, nĩgetha metie njohi na mwĩtie mĩthuru. Let us stand, all of us, tũigue kiugo kĩa Ngai. Rũgamani inyuothe twĩna rwĩmbo. Nĩ ndũgamano na njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ga kanitha na athuri a kĩama kĩama hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma kũhurũkia Peter Njuthĩ na mũtumia wake Faith Wambui, arĩa makuire thutha wa kũmomokerwo nĩ nyũmba ya ngoroba ithano ĩrĩa yakagwo itũũra-inĩ rĩa Rwaka. Ngucanio ĩno ĩyumĩririe thutha wa athuri a kĩama kĩama magĩtongorio nĩ Kũng'ũ Muigai kũrũgamia igongona rĩrĩa rĩgũtwarithagio na mbere nĩ kanitha, magĩteta nĩ kwaga gũtambũrwo mathiko-inĩ maya, na Njuthĩ ararĩ ũmwe wao. Ũguo twĩtĩkĩre tweherie tension, tũhote gũthiĩ na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, gũtikaneragwo nĩ athuri marĩ hau, atungatĩri marĩ hau, tondũ akorwo gwathũka, andũ arĩa mangĩtwo mathondeke nĩ andũ acio mekwĩrwo, atungatĩri acio na athuri acio. Kanitha naguo ũkĩnyitĩrĩra mũrũgamo atĩ nĩ marahetwo rũtha rwa gũtabania igongona rĩa kũhurũkia endwa aya. Athire na gĩthii obici-inĩ icio ũraigua MC akĩaria ũhoro wacio, na ndĩraikara hau thikũ 2 ndĩna kanjũ yakwa ya Canon nĩgetha marũa monekane. Gũtirĩ gĩtĩo tondũ obici icio ciĩciragio na ndati mũtwe. Mũthia wa ũhoro, o gĩkundi kĩrigĩrĩirie gũtabania igongona rĩao, kanitha ũkĩambĩrĩra, nao athuri magĩeterera irima-inĩ kũrĩa moĩrĩire igongona rĩao thutha wa kanitha kũrĩkĩrĩria. Nĩtũkwendaga gũgũcokeria ngatho tondũ nĩwe watũheire mũthuri ũyũ. Nĩkĩo tuoka tũkiuga, tondũ nĩ moka kũrĩa maumĩte, moka na mũtumia wake. Ithuĩ athuri a Gĩkũyũ, o ta ũrĩa twerĩtwo, nĩ tuoka na ithuĩ kũmumagaria nĩguo acoke, tondũ okĩte atarĩ kĩndũ, ona rĩu macoka matarĩ ona kĩndũ. Hĩndĩ ya mathiko maya, ũteti ndũnaga kwĩyumĩria, mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩorota thirikari ya kaunti ya Kiambu kumana na kũmomoka kwa nyũmba kaunti-inĩ ĩno. Government ĩrute wĩra ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩruta, ĩmũrĩke nyũmba, ĩrore nyũmba iria njega, ĩtigane nacio, iria ikĩrĩ na thĩna rĩ, cikarehwo thĩ, nĩ gweterera atĩ nyũmba icio imomoke. Sisi kama serikali tutafanya anything possible kumshika na kumpeleka kotini mwenye atakuwa amesababisha kifo kama hiki. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.